reward these properties. Kwa ihinda rĩa mathaa matatu, Ngavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni akorirwo akihũngwo mahuri ni kamiti ya bunge ĩgiĩ uthurimi wa mathabu ma muingi thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Akĩendwo atarĩrie ciĩgiĩ mugunda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thukuru igĩrĩ na mwonjoria ũmwe ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruaraka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mugunda ũyũ wa eka 13.7 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mwonjoria Francis Boro na thirikari ya kaunti no Sonko akĩheana mũrugamo wake. We are still doing our own internal investigations through our investigative CIDs who are there. Yes. And some of my officers who are currently serving me. I think the law is my hand are a bit the law is a bit complicated on that. Mũrugamo ũyũ ũkĩonekana atarĩ mũgarũ na ũrĩa minista wa mĩgũnda Farida Karunei erĩga kuuga mbere ya kamiti ĩno kũrĩa arũgamire na mũrugamo na akiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Kĩũria kĩnene arĩ kĩrĩa gĩatũmire mwonjoria ũyũ akorwo akĩrĩhwo ciringi birioni 1.5 nĩ kamiti ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo NLC ona thengia ya uma wa atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ. Saying in 2015. Kuringana na Sonko nĩ megũkorwo makĩambĩka ũthuthuria bara nginyo nĩguo kũmũrĩka ndeto ĩno ona kumenya uma wa nĩkĩ mamwe ma maratathi ma mũgũnda ũyũ matakinyanĩire. This is why I'm saying I'll not trust my own officers for reasons well known. On this matter we have subjected it to some further investigations and the officers have already been interdicted. Ũhoro wa kũmakania arĩ mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũkĩrĩhĩrwo marihi ma mĩgũnda ma oro mwaka kuma mwaka wa 1992 nginyagia mwaka wa 2015 mũgarũ na mĩgũnda ĩyo ĩngĩ ya mũingĩ. In your records, any other late that has been paid. Mũbitha thirikari ya kaunti ya Nairobi kuma rũhonge rwa mĩgũnda magĩkora haceke makĩendwo matarĩrie ũrĩa ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩhanĩka. Does there exist legislation within the county detailing the procedure for waiver? And if there is, then is that waiver kept as public record within the county government of Nairobi? I have not seen any such advice from valuation department advising the rest department on any change of that particular parcel or any particular in this particular case the subdivision which happened. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kuma na kĩgagayo thutha wa Sonko gũkana mamwe ma maratathi marĩa makinyĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩyo ta wĩira gũkĩrĩkana maumĩte wabici-inĩ yake akiuga maratathi macio nĩ ma maheni kuona na matirĩ na mũhũri wa thirikari yake. Problem with all these documents which you've just given us to peruse. Yes. Were these documents admitted as evidence? Yes. Those documents were admitted as evidence. Yes. You see, the Evidence Act is very clear that all documents produced as evidence must be authenticated. Rĩrĩ rĩkĩonekana tarĩ igeria rĩa kũhĩngĩca kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkinyĩte itemi inene harĩ gũthuthuria ngucanio ĩno ya mũgũnda ũyũ. We'll be ruling on it in the background of the submission also by the governor that the county government is in the process also of conducting an internal investigation of allegations and suspicions of possible manipulation of the process and records, and so we'll be making that determination. Uthuthuria wa mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda no nginyagia rĩu ndeto ĩno ndĩrĩragĩa na umithio. Arutwo a thukuru wa mũthingi wa driving na wa secondary wa Ruaraka iria irĩ mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkora kĩgeri-inĩ kuona matiramenya mũthia wa ũhoro kana nĩ megũkorwo makĩhamũrithio kana megũthiĩ na mbere gũikara mũgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.